wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakan. Jehova wekaga maodo manene, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakan. Wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakani. Wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo matheru, ukagegania no kamakani. Iria inene nekewonire, Jorodani ucoke na thutha, irema irogarogage igũrũ, itũrũgagete tũgondu, heni na ngwai ikiraga ki, ithikithia ona marume, nĩ mũgambo wa nginya ciaku, wekaga maũndũ manene, wekaga ukagegania no kamakani. Wekaga maodo manene, Jehova maodo motugi, wekaga maodo manene, ukagegania no kamakani. Wekaga maodo manene, wekaga maodo motugi, wekaga maodo ukagegania no kamakania. Wekehoti nawe munene, nowe nyihirie ta kagondu, mũrũ wa mũndũ na ũrĩ o Ngai, wĩ mũgate ningĩ wĩ iria, maĩ me muoyo na ũrĩ o mwaki, wĩ mũrũthi nawe kagondu, ũikaraga ngoro-inĩ yakwa na thĩ yothe. Ngai ngoro ikenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wage
Mũtharaba nĩ mwega, haleluya. No ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Bwana asifiwe. Rekei tũine nyĩmbo igĩrĩ cia kũ praise. Tũine twĩharĩirie tũkenete tondũ kwĩna riũa na nĩtũcanjamũkire.
Tũgĩtia ũgeni kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Ũrĩega. Bwana asifiwe. Ndũkĩre ũgeithio ũcio mũriga-inĩ ũmare nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri. Na nĩ wanyitwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Thank you. Twakũnyita ũgeni mũno ũigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Pentecostal Sunday na twĩna gĩathĩ, na kwoguo Ngai witũ egũkũ na nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ manene. Andũ arĩa matongoragio nĩ Musa matũire marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho, na makanyua gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Rekei tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mũmerirĩrie mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũmũririkania maathani ma Ngai o ta ũrĩa Jesu Kristo atũheire. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire atĩrĩ, rĩathani rĩrĩa inene kwĩ mothe nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, o na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Mwana tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tũikarĩte thĩ ũguo nĩ tũkũria kwaya maine rwĩmbo, nĩgetha andũ arĩa marathoma mathomo meharĩrie, nĩgetha tũthome mathomo. Kwaya, karibuni sana. Thank you.
Tũthomero mathomo. Ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Athamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ 4. Twambĩrĩrie mũhari wa 34 nginya wa 37. Na namba cia kuona na ihenya 449. Na niĩ ngũthiĩ kũmũthomera, njĩtagwo Njeri wa Thairũ na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Na ngĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Nake akĩhaica ũrĩrĩ agĩkomera kana, agĩkĩra kanua gake o kanua-inĩ gako, na maitho make o maitho-inĩ mako, na moko make o moko-inĩ mako, agĩtambũrũkia igũrũ rĩako, naguo mwĩrĩ wa kana kau ũgĩitĩka kũgĩa ũrugarĩ. Agĩcoka agĩũkĩra agĩthianga kuo o ũũ na ũũ, agĩcoka akĩhaica ho rĩngĩ agĩtambũrũkia igũrũ rĩako. Nako kana kau agĩathimũra mathimũra 7 na gakĩhingũra maitho. Elisha agĩgĩta Gehazi akĩmwĩra atĩrĩ, ĩta mũtumia ũcio Mũshenemu. Agĩkĩmwĩta, nake atonya harĩ we agĩkĩmwĩra atĩrĩ, oya mũrũguo. Agĩgĩtonya nyũmba thĩiniĩ, akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ make, akĩmũinamĩrĩra o hau thĩ, agĩcoka akĩoya mũrũwe akiuma nja. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Jesu nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma marũa-inĩ ma Aroma mũrango wa 8, tukĩambĩrĩria gũthoma kuma kamũhari ga 22 nginya 27. Aroma 8 kuma kamũhari ga 22. Amu nĩtũĩ atĩ ciũmbe icio ciothe o nginya rĩu itũire isayaga o hamwe, ikĩiguaga ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrumwo. Na tocio ciki, no rĩrĩ, ithuĩ ona ithuĩ arĩa tũrĩ na mũtũrio wa maciaro ma roho, ithuĩ no tũcayaga ngoro-inĩ citũ thĩinĩ, o twetereire hĩndĩ ĩkinye ĩrĩa tũgakũrwo tũtuo ciana cia Ngai. Na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũrwo ũkombo-inĩ. Nĩ ũndũ rĩ, twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, na rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku. Kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ, amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ, angĩcoka gũkĩrigĩrĩra atĩa. No twakũrwo nĩ twĩrigĩrĩire kĩndũ tũtekuona, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũngĩetagĩrĩra ona tũkirĩrĩirie. O ũndũ o ũmwe Roho nake nĩatũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Nake ũrĩa ũtũragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuuga, nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre kũringana ona ũrĩa Ngai endete. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Endembele injirio, endembele injiri ya Yesu. Endembele injiri
ya mwathani witũ Jesu Kristo tore yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 6 mũhari wa 6. Mathayo mũrango wa 6 mũhari wa 6. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya tonya nyũmba yaku thĩinĩ, na warĩkia gwĩtirĩria ũhoe thoguo ũrĩa wĩ hitho-inĩ, nake thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ agakũhe ngatho. Ĩyo nĩ injiri ya mwathani witũ Jesu Kristo. Tũrũgamĩte ũguo tũrore mũtharaba, tuuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa na indo ciothe itonekaga na iria iconekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa wacerwo nĩwe wa mũmwe, wacerwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacerwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũaikaire guoko-inĩ kwa Roho wa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithĩra memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tugei amen. Amen. Na tuikare thĩ na tuthiĩ na mbere na kũhoya. Arĩa mena ibuku rĩrĩ rĩkũrũ nĩ karatathi namba 76. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene, na ningĩ we watũmire tũrutwo nĩ mũtũmwo waku mũtheru kũhoera andũ arĩa othe mena mathĩna na kũmathaithanĩrĩra, na ningĩ atĩ tũkũgathage nĩ ũndũ wao. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ũigue mahoya maitũ marĩa tũgũkũhoya we Ngai wa ũnene mũno. Na ningĩ tũgũthaitha wĩkagĩre hĩndĩ ciothe kanitha ũrĩa wa kũndũ guothe roho wa ma, na wa gũikara ũrĩ oro rũmwe na wa kũiguana. Na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ũndũ ũrĩa andũ arĩa othe moimbũraga rĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkanĩrie atĩ ũhoro waku mwamũre nĩ wa ma, na matũũre marĩ oro rũmwe, ningĩ mendane makũrũmĩrĩire ithe witũ wa igũrũ. He wega waku wa bishop waitũ, akibishop witũ Ole Sapit, na mũbishop wa diocese ĩno Right Reverend Charles Muturi, na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ wega waku, nĩgetha monagie andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo, na nĩ ũndũ wa mĩthiĩre yao ona wa ũrutani wao, na ũtũme maheanage thakramenti ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũna. Ningĩ nĩ tũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ Ruto ona mũnini wake Rigathi, na minister othe, governors, senators, MPs, MCAs na mũndũ wothe wathanaga Ngai. Twahoya atĩ macirage cira wagĩrĩire na wama, matekũmenereria mũndũ, nĩgetha andũ arĩa mekaga waganu na maũndũ moru mahũragwo na mĩtugo ya andũ arĩa makũrũmagĩrĩra na maĩtũrie. Onamo maũndũ marĩa magĩrĩire matũrio. Ningĩ he andũ aku othe wega waku wa igũrũ, na makĩria andũ aya monganĩte haha ũmũthĩ, nĩgetha maiguage na metĩkĩre ũhoro waku mwamũre na ngoro ciĩnyihĩtie na makĩhoyaga wega. Ningĩ magũtungatagĩre na matukũ mothe marĩa megũtũũra muoyo
na njĩra ĩrĩa ya ũthingu ona ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ Mwathani twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũhorerie na ũteithie andũ arĩa matangĩkĩte na arĩa mena thĩna ona arĩa mabataire ona arĩa arwaru ona arĩa maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ makĩhĩtũka muoyo ũyũ ũtatũraga mũno. Na ningĩ makĩria Mwathani tũgakũhoya nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria cia kanitha ũyũ, athuri aitũ a kanitha Mwathani arĩa makoretwo mahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ. Twakũhoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Kahoro, Mwathani mũhutie na guoko gwaku atha. Twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku RZ, Mwathani mũhutie mwĩrĩ wake na guoko gwaku gwatha. Twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Grace Thairo, Mwathani ithe witũ wa igũrũ mũhutie na guoko gwaku gwatha. Twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Wilson Kabuthia, ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra ũmũhutie na guoko gwaku gwatha. Twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Anita ũrĩa ũkoretwo Mwathani ekĩtwo operation etereire rĩngĩ. Twagũthaitha mũhutie na guoko gwaku gwatha. Twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa angĩ arĩa Mwathani makoretwo makĩigua ũũru, athuri a kanitha Ngai. Mwathani hitha athuri a kanitha thĩinĩ wa church ĩno yaku theru nĩgetha magĩe na hinya wa gũgũtungatĩra. Na ningĩ twahoya nĩ ũndũ wa Kristiano arĩa onao Mwathani marwarĩte. Twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa nyina wa Mũngai ũcio wa Tharĩki, ĩtĩkĩra Mwathani kũmũhutia na guoko gwaku gwatha. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ angĩ Ngai arĩa Mwathani tũtahota kũgweta na rĩtwa no nĩ tũmoĩ. Ithe witũ wa igũrũ mahutie na guoko gwaku gwatha. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai ona nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ mena msiba, nĩ makuĩrĩirwo Ngai. Twahoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Ken o hamwe nake Rĩirinda witũ. Mwathani ihinda rĩrĩ makĩmũni mami wao, Mwathani matirĩrĩre maihe hinya thĩinĩ wa ngoro ciao. Ũmaikarie Ngai na ũtũme mũthamaki magĩe na thayũ. Twahoya nĩ ũndũ wa ndungata yaku Jane ũcio Mwathani ũrakuĩrĩirwo njĩra-inĩ agĩthiĩ Amerika na arakora mwana ũcio wake Ngai ahurũkĩte. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twahoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo na twahoya Jane ekũu Ngai. Mwathani ũhoro ũcio nĩ mũritũ, ũhoro ũcio nĩ wa kĩriga, ũhoro ũcio Ngai tũtiramenya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, no nĩ twagũthaitha ũtũũre ũtũũraga muoyo ũhutie na ũtirĩrĩre ndungata yaku Jane ekũu bũrũri-inĩ wa ũgeni Mwathani, atoĩ obici ĩthiagwo mwena ũrĩkũ. Ngai twahoya mũrango wothe angĩthiĩ kũringaringa Ngai mũthiĩ mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũtirĩrĩre ngoro yake na gũtigakie ũritũ kana kĩhĩngĩca gĩa kumagaria mwana ũcio wake. Na arĩa othe Mwathani megũkũ mũciĩ ona arĩa othe metanĩtio na bamĩrĩ ĩyo, Mwathani twamambararia kũrĩ we nĩgetha ũmahutie na guoko gwaku gwatha. Na twahoya wĩtĩkĩre gũthamaka Ngai. Ona ithuothe twĩ gũkũ Mwathani, o mũndũ arĩ na ihoya, o mũndũ arĩ na ũndũ ũrĩa enaguo arũgamĩtie mbere yaku. Nĩ twagũthaitha Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrathime arĩa tũragũcokeria ngatho Mwathani ciamũkĩre. Arĩa Mwathani tũragũkaĩra igua kĩrĩro gitũ, ũigue mũkayo witũ, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria mahoya macio tũrakũhoya. Nĩ twagũthaitha mũno ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũragũkaĩire nĩ ũndũ wa mbura, na rĩu Mwathani tũtiguĩte ikuũ, no nĩ tũrahoya Jehova Ngai arĩa othe affected nĩ ũndũ wa mbura, amwe nĩ gũkunĩkwo nĩ tĩri, amwe Mwathani nĩ gũkuo nĩ maĩ, amwe matirĩ maroneka no gũcario maracario. Ithe witũ wa igũrũ twahoera bamĩrĩ icio matirĩrĩre Ngai, mahe hinya waku ona arĩa mathikanĩte. Jehova Ngai ũrotuĩka wa kuonekana ũgĩtawara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona ningĩ nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciaumire muoyo-inĩ ũyũ igwĩtĩkĩtie na igwĩtigĩrĩte, na twagũthaitha ũtũhe ithuĩ wega waku nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao. Oro ũguo nĩguo tũkagaĩrwo ũthamaki waku wa igũrũ hamwe nao. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya ithe witũ twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa we wiki mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩrie. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuheo rwimbo nigetha andu aria mararuta tithe marute tithe ciao. Twarikia kuhoera tithe na anniversary and Thanksgiving ni tukuhe ikundi igiri kuina. Gikundi gia Rurie tutiamaheire last Sunday uguo wari muthenya wao nio mekwambirira tucokerere gikundi kia Njatha-ini. Koguo tukwambiriria na kuruta tithe na anniversary and Thanksgiving na birthday tucoke tuthie hari ikundi icio nigetha maine. Kwaya Ritwa ria Jesu ni riega. Njatha-ini, today is that Sunday. Nigatha ngari, sorry. Ritwa ria Jesu ni riega. Ninyenda kurigweta. Nirekenagia muno. Ritwa ria Jesu rikiega. Yesu ni ritwa riega. Yesu igocioke. Jesu ni gocagwo. Ni andũ ake othe. Ninyendaga ritwa rĩake. Niwe ũnjiguagĩra tha. Niwe ũingataga guoya. Nĩndĩmwendaga Jesũ. Yesu nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga kũriguaga rĩtwa rĩa Jesũ riki. Nĩrĩkiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ. Rĩrotũra rĩgocagwo. Gocagai o Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega. Jesũ hingo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Rĩtwa rĩega. Jesũ hingo ciothe. Jesũ nĩ Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ ũtwĩrĩte atĩ tũkũgocage hĩndĩ ciothe, na indo ciothe Mwathani iria twĩ nacio nĩ ciaku, no tũheaga Mwathani nĩgetha tũtuĩke aramati acio, tũkĩruta mawĩra marĩa mothe Ngai ũtũhete. Na rĩu oho Mwathani nĩ ugĩte imwe ciacio nĩ cia kĩgongona gĩaku, nĩgetha Mwathani kĩgongona gĩaku gĩtuĩke maintained, gĩthiĩ na mbere. Na koguo Ngai, ndungata ici ciaku Mwathani marutĩte gĩcunjĩ kĩu gĩa 10, ithe witũ wa igũrũ twamambararia kũrĩ we, nĩgetha ũmarathimage na irathimo ciaku nyingĩ, na tũkahoya Ngai ũmahithage ithagu-inĩ rĩaku, ũmagitagĩre kuma kwĩ ũru wothe, ũrathimage wĩra wa moko mao Ngai, na njĩra ciao ona cio ũcirathimage, ona ihoya rĩrĩa Mwathani menarĩo ngoro-inĩ ũmaigue Ngai na wĩtĩkĩre kũmahingĩria. Ningĩ twakũhoya Mwathani atĩ indo ici Mwathani marutĩte irorũgamia kĩgongona gĩaku,
na itumage kigiage na riri ni undu wa ugoci tu wa ritwa riaku na twakuhoya guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Ngonerera ndina gikeno njuge mwathani ni undathimite ndatara irathimo ciakwa utamburukite moko iguru riakwa. Birthday Sarame na birthday na anniversary muke nigetha tuhoe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anita. Happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe twakuhoya na twaguthathaia ni undu wa ndungata ino yaku Anita, ni tondu mwathani ni umuhete miaka na riu Ngai mwathani ukamukinyiria ihinda ria gu celebrate another birthday. We niwe uheanaga miaka, niwe uheanaga mahinda, ona niwe uheanaga gikeno, ona ukahe mundu ngoro ya gugucokeria ngatho. Na riu mwathani okite haha gukwira ni thank you. Ta kanitha waku Ngai twanyitanira hamwe nake twakwira ni wagiriire Ngai ni tondu ni umwikite wega, na riu ni twamuhoera gikeno na thayo no horeri, na twamuhoera mwathani ati uthie na mbere kumurathima na witikire ati mwaka ucio ungiambiriirie Ngai urotwika mwaka wa gikeno na thayo na kuhotanirwo. Ni twahoya Jehova muthamaki ati ni uri muhithaga ithagu-ini riaku no mwambararagie, na twahoya ati agithie na mbere gugutungatira ati ni arigia gikeno tungata-ini ucio Ngai no kamweruhagiria hinya o hindi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Anita. Happy birthday. Happy birthday. Happy. Rurie karibuni. Kana mutikwe hariri.
Aisumaeri magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Rĩrĩa Hagari aingatirwo kwa Iburahĩmu, Aisumaeri magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwana kĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩ njote, woi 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 makwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Rĩrĩa Hagari agagire werũ-inĩ, akĩiga mwana haraihu ndakona gĩkwa, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Rĩrĩa Hagari agagire werũ-inĩ, akĩiga mwana haraihu ndakona gĩkwa, nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana, kĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ. Mwana kĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩ njote, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Ta ũrĩa twariganyotagĩra maĩ makũnyua, ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Rĩrĩa ndĩgũkũ thĩ ndagũthaitha Mwathani wakwa, ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ. Ta ũrĩa twarigenyotagĩra maĩ makũnyua, ũguo noguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Rĩrĩa ndĩgũkũ thĩ ndagũthaitha Mwathani wakwa, ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ. Mwana kĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩ njote, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ndũkorwo nĩ hinya, ta ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana, onawe ũmũthĩ nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Ũmĩrĩria wĩhande e hamwe nawe. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ ndũkorwo nĩ hinya, ta ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana, onawe rĩu nĩaiguĩte kĩrĩro gĩaku. Ũmĩrĩria wĩhande e hamwe nawe. Mwana kĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 mami nĩ njote, woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, twĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ. Mwana kĩrĩra, woi woi mami maĩ, woi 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 makwa, woi woi Waũrĩre rũhĩ rwega. Wow, rĩu njoe kanya gaka ndĩmũkaribishe oro rĩngĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ mũraigua mũkĩrathimwo? Niĩ nĩ ndĩraigua ndathimĩtwo mũno. Rĩu geithia mũndũ ũcio ũngĩ high five, mũhe kaigũrũ. Wow, mwĩre Jesũ nĩ akwendete. Eni. Ngai nĩ mwega na ena hinya. Na tũkene twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũraririkana the Pentecost, ũrĩa Roho Mũtheru aharũrũkire agĩkora arutwo ahana rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki na makĩgĩa na hinya mũingĩ mũno. Marĩ na guoya ũgĩthira.
Rĩu koguo ũmũthĩ ngoro wĩna guoya wĩna guo hihi he andũ hatarathi wega nĩ ũrarigwo ũrĩa hegũikara. Ũmũthĩ ũgĩe na hinya nĩ tondũ Roho Mũtheru wa Ngai e hamwe na ithuĩ. Na andũ tũranagia Roho Mũtheru wa Ngai e haha. Tũkauga ekũ? Ngai e haha. Jesu Kristo mwana wa Ngai e haha. Eni ũkĩgĩa thĩna nĩkĩ? Ngai arotũrathima na atwĩke wega. Twĩna ageni matũcereire gũkũ ũmũthĩ. Gũkũ na wĩ mũgeni ndũrĩ wakorwo na ithuĩ rĩngĩ. Ũrũgama na igũrũ. Wow, twĩna mũgeni hau. Twĩna mũgeni ũngĩ. Okay, nĩ tũinagĩra mũgeni. Nĩkĩo wona acio marũgama. Eni. Twakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Rĩtwa rĩaku hihi tũrĩmenye. Okay. Okay. Thank you Kahiga. Asante sana. Ũgĩũkage maingĩ na nĩ thank you mũno. Ngai arokũrathima. Eni rĩu haha mbere twĩna mũrata githĩ ti mũrata witũ. Eni nĩ witũ mũno na nĩ egũtwarĩria kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ na atũgeithie. Rekei tũmũ appreciate nake na rũhĩ rwega mũno. Na karibu sana. Nĩ gwĩtĩkĩra gũka rĩngĩ na nĩ tũkenaga rĩrĩa woka na Ngai arokũhũthĩra na gwĩke wega. Gĩthũkũ ũyũ arorĩte nginya rĩu ngauga rĩu ũraihu ũyũ tũtiraona nginya ngamũhũrĩra thimũ na ndakena nĩ gũkuona. Na your wife? Eni, thank you so much. Maumaga kũraihu mũno. God bless you. No ũngĩ wĩrĩgĩte gũkorwo ategũkũ na gũkũ. Ndwĩrĩga no wĩ gũkũ. Onawe nĩ tũrakena. Kwĩ mũndũ wĩ ta ũcio? Ithuothe nĩ tũkoretwo twĩkuoi. Thank you. Ngai aromwĩka wega. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũhoera kanitha. Tondũ nĩ mũrakĩigua twĩna maũndũ maingĩ mũno matũrigicĩirie. Mwarora kĩgongona na gũtirĩ arĩa ngoragwo nao haha matirĩ ho. Ona Kaigai nĩ okĩrire atakũigua wega ũmũthĩ. Akĩigua nda ũru. Ona ndĩrona message anyandĩkĩire thutha. Koguo tũhoe Ngai. Itĩ ici haha ene amwe itĩ ici nĩ wakĩigua nĩ arwaru. Koguo tũhoe Ngai mũno. Tũtige gũtharĩkĩrwo nĩ maũndũ. Na tũkĩrĩ na mĩciba ĩyo twĩnayo. Ngai witũ atũteithie ũrĩa tũkũhota kwĩgayania. Tondũ gũkũ ona ngoro Jane ndarĩ kuo. Ndeto ĩyo ĩrahanĩkire njĩra. Agithiĩte Amerika gũtwarĩra mũriũ ndawa. Ĩyo nĩyo information ĩrĩa ndĩnayo. Gũtwarĩra mũriũ ndawa mũrĩmo. Na njĩra nĩguo ndeto ĩyo yakĩhanĩkire. Neno ya na gũkũ yake tũkĩrĩ nayo. Kwoguo no tũkũgĩa na andũ no njũrie korwo kwahoteka. Matũra maya merĩ nĩ ma Gathangari. Kwoguo ndiramenya kana njuge Gathangari ĩthiĩ kũrĩa kana yũke na gũkũ. No niĩ ingĩhoya Ngai atũteithie. O kũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia gũthiĩ ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo ũthiĩ kuo nĩgetha tũgĩe na mahoya. Nĩ tũkũbanga mũhunjia na mũtongoria gũkũ kweri. Na ndeto ĩyo tondũ ndaiguire ta ĩrorio ciũria nyingĩ mũno atĩ ndawa iratwarwo atĩa. No nyende kũgweta hĩndĩ njĩrĩgĩte gũcerera Madam Jane na akĩnjĩra mũriũ
nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa arakoretwo naguo wa spinal, nĩ atigire gũkorwo permanently employed kũrĩa US, na nĩkĩo okire na gũkũ. Na rĩrĩa athiĩ na kũrĩa athiaga rĩrĩa kuoneka wĩra o ta ũrĩa mũndũ angĩtĩrwo kawĩra fulani agetĩrwo agathiĩ akaruta agacoka. Na kwoguo ndeto ĩhana ũguo. Maybe I will be corrected or I don't know, but umenye ũtarĩ rĩu fully kũrĩa America ũtarĩ na kandi ya thibitarĩ, ũhoro wa kũgũra ndawa kũu nĩ mũritũ mũno. Na ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ kũu nĩ mũritũ mũno. No wendirie indo ciaku ciothe, tondũ thibitarĩ kũu it is usually extremely expensive. Na nĩkĩo rĩu mama wao nĩ arathiĩte nĩgetha agĩtware ndawa from this side. Ngwĩciria ndeciria ndute ũtheri ũcio tondũ ira nĩ ndĩraiguire he andũ tũraririe nao na ndĩraigua marigũ. Ndawa irathiĩ gũtwarwo kuma Kenya iraga na kũrĩa atĩa ti kwaga. Kwoguo Ngai witũ nĩ egũgĩtũteithia, na o ũrĩa gũgũgĩthiĩ no tũkũgoca Ngai na nĩ tũĩ gũtikũgĩa na nduma. Nĩ ngwĩta ndiũ no ngwĩta tondũ ndĩreciria kwĩ andũ marutĩte mbeca cia last Sunday, na no twende kũmenya nĩ cigana tũtuonire. Koguo David, I think I'm going to give you half a minute nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩ kũrarĩ na t-shirt na ngũbia irarehetwo nĩ ũndũ wa celebration ya diocese ya 40 years, na irokire thutha na ndĩciheanire Gĩthweri-inĩ ciagũrwo ciothe ciathira. Koguo mwona andũ mena ngũbia cia 40 years na t-shirt, mumenye nĩ Gĩthweri magũrire ciothe marega kũmũtigĩria. Koguo ndeto ĩkĩhana ũguo. Karibu David. Yeah, God is good and all the time. Gĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia, Kahiga na Mũhunjia, marĩtwa nĩ macio, ngakĩbatithio David, nĩkĩo aigua ndetwo David nĩ mũtungatĩri. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa twarĩ namo kiumia, mũkũmenya twarĩ na celebration cia diocese, na nĩ twakĩrĩra cia gũkũ 31st year cia celebration. Nĩ twakĩrĩ na harambee in between, gatagatĩ-inĩ, na harambee ĩyo nĩ yagĩthire wega niĩ ngiuga, tondũ tũtiakĩmabangĩte ũrĩa bangagwo. Na rĩu ndarũgama haha gũkĩmwĩra nĩ tuonire 712 na 365. Ũguo nĩ kuonania nĩ mwarutire wĩra mwega, na nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ĩ haha thutha. Nyũmba ĩno ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio na mũtungatĩri na arĩa maragĩakithia ma-engineer, na nĩ tũragĩcirire maũndũ maingĩ. Ũrĩa ingĩkĩenda gũkiuga nĩ atĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ tũkũgĩa na kĩndũ twĩtaga quotations cia madirisha na mĩrango. Tuoya quotation icio nĩ ngũcoka o ũrĩa twĩkaga, tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo pledge forms. Mũngĩrora kanitha ũyũ ũgĩakwo, mĩrango ĩyo na ndirisha na kĩgĩothe ciothe ciadonetirwo nĩ akristiano arĩa twakĩ nao, na nĩ inyuĩ na aciari anyu. Ciothe maheanire tũgĩaka. Noguo nĩguo ndĩreciria tũgwĩka, na nĩkĩo ndĩra-appeal kũrĩ inyuĩ atĩ tũkũheana na family, tũheane na ngurubu iria tũkoragwo, na ndirisha icio nĩ tũkũrĩkia na tũrĩkie mĩrango. Thutha wa ciumia 2 nĩguo tũrakoroga ikoroga rĩa mũico. Wiki ĩno ĩgĩthire wengĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkoroga, na twĩ ngoroba ya mũico, mũkĩũĩ twĩ na ngoroba 2, na
riu twakiuma hau uria tugwika ni ati dirisha ni ikwambiriria tukicoka thi twambiririe gwikira dirisha tukihuraga plaster na maundu ta macio. Riu uria twagikire dirisha twagithia na family makioya dirisha mirango eyo maundu maya mothe muona guku nginya pulpit ino ciaheanirwo ni akristiano aria mukiui mungirora nyingi ni nyandike ona ite icio muikarite na ite ndana api kuri inyu ngamwira gwiciagurirwo ni kanitha ite icio muikarire na family no wega kuririkanaga andu aria magimutigire aciari muno heka kana kaplate twikagira na hau thutha mungirora na ndio no ikarire kia mwalimu ciothe ni kuheanwo iheanitwo no he cia gitigarire iria tukiugaga mundu no aririkane muciari wathire na andikirwo kaplate kau ni advertisement njega tondu twanahurirwo thimu andu moimite kunene ona Ruraya Nyeri kuria kungi magoka makoiga muthuri ucio ni aririkanitwo ahota gukorwo ni thoguo akirihi guka guoki mundu wa kunene okite akona muthuri ucio ni araririkanwo na igua wega. Hena mbeca tugitumirwo kuma Ruraya 10,000 ni Aida Wanjiko wa Kariko ucio ni mukumumenya ni mwari wa John wa Kariko kuria Ruraya akaririkana twina harambe na gatuikiria mbeca ciringi 10,000 na andu aria matakiri kuo riu ni kahinda kega mukirehe mbeca aikorwo he mundu wina mbeca ta icio. Thank you. Undu uria nyuma naguo no ucio ndigwiciende na maundu mangi na ni tukiaragia tondu nyumba iyo turenda kurikia harambire angi tugwika niguo tu planete kana tu projectite ukirikia nyumba iyo na ndamwirire tutigutura hau nigetha Januari mutungatiri tuonie kuria tukurora. Thank you very much. Ngitumire mbeca ciake atuma Reto Grace Wanjiko Thairo 3,100 ciake na ungi nake tiro Francis Thiro nake atuma 10,000 onacio ni mahurirwo ruhi. Thank you so much. Nituthiite wega riu kahinda gaka turenda tuigue kiugo kia Ngai na tukurugama na iguru kwaya matuhe rwimbo nigetha riu tukaribishe ndungata ya Ngai evangelist kana muhunjia Joseph Kang'ethe nigetha turithie turugamei na iguru. Jihota gũconoka rĩu ũtini wa Jesũ nĩngwenda makũmumbũra arĩa othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ monene mo ngĩmenya Jesũ nowe kujoya moko-ini maku we Ngai mwene hinya wothe nigetha hote kwariria andu aya kumatungata
nawe witikire kuhuthira uria ukuona kwagiriire. Andu aya mokire kanitha na climax ya maundu mothe maria makoragwo kanitha ni kiugo giaku kimaririe ndeneana moko-ini maku njui ukuhuthira uria ukuona kwagiriire. Ndukareke mundu ona umwe oime kanitha uyu utamwaririe na utamurathimite thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngwenda ugeithie gitonga kiria ki hakuhi nawe. Urore gitonga kiria ki hakuhi nawe ukigeithia. Arora gitonga kiria ki hakuhi nawe ukigeithie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No ithuothe turi itonga. Mwathani arogocwo. Tero cio wi hau ndiriaga kwa mundu nie. Eni nikio wi gitonga tondu riaga kwa mundu kana we mukombori kana uhana atia we nduriaga kwa mundu. Bwana asifiwe. Koguo we wi gitonga. Bwana asifiwe. No wahota kwirora wone ta wi muthini wi gitonga utakiriaga kwa mundu. Bwana asifiwe. Na andu magatiga kuthinio ni maundu manini. Ari mundu ndireka counseling kanjira riu no wathukire atumia ni maraikarira cabaci ndamwira riaga cihiu okona maraikarira eto andu ameheaga stress tundu tunini ndamwira ukariaga cihiu uyo yuma koiga nyenda hiu. Bwana asifiwe. Aratigana nani arona horo ni weka atia wathira. Bwana asifiwe. Ugo tumaundu tunini tugatiga ututhinia. Njitagwo Joseph Kang'ethe ndi muhonoku na ninyendete Mwathani Jesu Kristo ni undu wa kuhonokia. Ninyendete kanitha uyu to nikuo mutumia wakwa thomaga na ona hindi itari kuo ni ndimuhoyagira na ngahoera kanitha wi wothe. Bwana asifiwe. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa hindi iria kindu kiria Ngai akuhete giakwira maru-ini. Bwana asifiwe. Ni hari mutumia wari Musunemu na ari na ndungata yake endete yetagwo Elisha. Na Elisha ageragira Sunemu kwa mutumia ucio. Mutumia ucio akiona ca reke twakire mutumia uyu twakire ndungata ino ya Ngai haguikara na tumithondekere muti wa tawa nigetha athiururuka agoka akahuruka. Agithio tungata na agicoka ageka atia akahuruka. Mutumia uyu ari mwihokeku kinya kwa muthuri wake tondu muthuri wake aigua horo ucio akiwamukira na magiakira Elisha. Bwana asifiwe. No kuri atumia matari ehokeku eni agiuga ni turenda gwakira mundu handu muthuri wakira mundu muthuri ungiha horo ucio to muthuri ni ekurora amenya handu haha hota kwitana. Bwana asifiwe. Tera mutumia ucio muriganitie nake ikaraga wi mwihokeku. Bwana asifiwe. Riu hindi ria Elisha akirwo ha guikara aikaranga akiona mutumia uyu ena thina tondu ona akorwo agitonga na ari na indo nyingi ndari mwana. Bwana asifiwe. Guku thina gutiri mundu utari gathina gake. Ona tuikarite haha. Bwana asifiwe. O mundu ni ariki gathina gake na Ngai anotaga thina witu hindi ria turi utungata-ini. Utari utungata-ini Ngai ndangihota kunoti thina waku. Bwana asifiwe. Ndiye kana uri utungataga Ngai anginoti thina waku. Bwana asifiwe. Arore mutumia ucio ndatiraga kwaya ndatiraga arore anoti thina waku. Hindi ria mutumia atungatire ndungata ino ya Ngai nayo kinoti ena thina maikihoya mutumia ucio akigia mwana.
mwana wa mutumia uyu oimanire na mahoya na oimanire na utungata akigia mwana uria agikura akineneha akiigana wa guthiaga na ithe me mugunda na ithe mwana ucio akirwara mutwe akiambiriria kwira ithe woi mutwe ithe ndoĩ ũhoro ũcio mũno wa mahoya akinyita kana karĩa ga kahĩĩ agĩgatwarĩra nyina agatwarĩra nyina nake nyina agĩkoya agĩkahoera gagĩkuĩra maru-inĩ make. Bwana asifiwe. Akarora akĩona nĩgeka atĩa nĩgakua akĩoya kana karĩa agĩgatwara kanyũmba ka Elisha agĩkaiga kanyũmba kau agĩcoka akĩra mũthuri wake niĩ nĩ njũĩ ũrĩa wahoire ngĩe na mwana no kinya ngamũcarie. Kĩrwo ti hĩndĩ njega ti karũgamo ti hĩndĩ ĩrĩa atungatĩri monagwo tiga gũthiĩ gũthĩnia Elisha ona ndũmuona. Akĩra mũthuri wake no kinya njĩke atĩa thiĩ. Bwana asifiwe. Elisha aikaraga handũ karĩma-inĩ akĩona mũtumia ũroka akĩra Gehazi thiĩ teng'era mũcemanie na mũtumia ũrĩa tondũ ndangĩũka gũkũ atarĩ na thĩna. Gehazi agĩteng'era magĩcemania na mũtumia nĩho aramũria atĩrĩrĩ gwaku kũhana atĩa kana nĩ kahoro mũthuri nĩ mũhoro. No ũramenya atiga mũthuri agĩka atĩa akĩomboleza na atiga kana gekĩte atĩa gakuĩte akiuga gwakwa nĩ kwega na kana nĩ kahoro. Bwana asifiwe. Ndiũĩ watũngana na Gehazi hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna wambagĩrĩria kũmwĩra atĩa. Bwana asifiwe. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mecambithĩtie orio mwana hana atĩa ũcio na ndamũnenge ndatiganire nake no njohi. Mũthuri ahana atĩa ũcio no kũmbana. Na ndũramenya ũrĩa ũrera mũthuri nĩ arombana kana nake aracaria wa kũmũmba. Bwana asifiwe. Ũramwĩra atĩ nĩ arombana nake aracaria wa kũmũmba. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũmenyaga no ngwĩra thĩna na no itekwĩra. No ngwĩra marĩa ndĩragerera na no itekwĩra. Tondũ andũ amwe twĩraga monaga cia gwĩka atĩa cia kwaria. Mũirĩtu wakwa ahanire, ciana ciakwa ciahanire, mũthuri wakwa ahanire, mũtumia wakwa ahanire. Ũgaitũrũrĩra ndeto no ũcio ũrahetiwe wa kũheire mwana, ũcio ũrahetiwe wa kũheire wĩra, ũcio ũrahetiwe wa kũheire kĩrĩa wĩnakĩo waheirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Mwana ũcio nĩ Ngai wa kũheire. Wĩra ũcio ũrona tarĩ gũkua ũrakua nĩ Ngai wa kũheire. Wĩra ũcio Ngai akũheire nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa kũhe na nĩwe ũĩ akũheire atĩa na nĩwe ũĩ kũriũkia na gũtũũria wĩra ũcio. Bwana asifiwe. Ekĩra Gehazi gũtirĩ na thĩna. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndirĩ na thĩna. Mwĩre maũndũ mothe nĩ mega. Mwĩre wĩkinyĩire niĩ ndĩ sawa. Ta mwĩre ndĩ sawa. Bwana asifiwe. Gehazi hĩndĩ ĩrĩa twamwĩra Bwana asifiwe. No kũrĩ andũ moĩ kũheana mĩhahe mĩingĩ mũno. Aheanaga kinya tarĩu wahota kũigua ona ndagũraga cukari na nĩ mũtumia arera mũndũrũme ũramwĩra nake akagũra cukari kana atĩa. Bwana asifiwe. Mũcenanako mũingĩ wa gwaku nyũmba, mũcenanako mũingĩ wa mwĩrĩ, ti mwĩrĩ wakwa ona ũndũ wonaga ndĩ wa cukari, ona ũndũ nyonaga ndĩ wa pressure, ũrĩa ũrera ti ndagĩtarĩ ũrenda gwĩke atĩa. Bwana asifiwe.
no kuri andu mundu ucio rera ona Ngai angiuka kwire to no wa mwira ri ukwendaga gwike atia ukwendaga guthime cukari ukwendaga kuhenda ukwendaga gwike atia no wega hindi ria mere yatura na hindi ria mere no yagia na thina ukaririkana ni kuri uria watumbire na watuheire miri tukaririkana hindi ria ciana ciarema ni kuri uria watumire mwana ucio aciarwo uria wahoire ugithima taneti uria wahoire nigetha mwana ucio akure uria wahoire ugitwara mwana ucio na tauro kanitha-ini hendere iko ciagia thina no wega kwiraga kumenyaga kuri uria wakwaire muthuri kuri uria wakwaire muthuri ucio na akuheire na mubango Ngai witu ndehingicaga Bwana asifiwe hendere maundu maku mathuka ri na hendere maundu maku marituha ri umaigagirira ha Bwana asifiwe hau niho ena utiganu umaigagirira ha Bwana asifiwe toro ni undu wa kurigwo ni hari andu maigagirira maundu mao aingi mathiete makarithio thina magathi kwago magathi kuoerwo kundu marahakwo maguta matari na kiene makagurithio makarithio takataka Bwana asifiwe ndekana mwehe kinyamu kiho giokite geta ugiturungi ati andu manyuaga matigakure na andu aingi makinyuite giturungi kiu na no makurire Bwana asifiwe ndekana murakirikana geta ugiturungi ati wanyu andu gukura urimu toro mundu athire aheana uhoro hari utagirire na akiamenya ni gutaha na njire yo andu mararihire ngari nyingi muno magithiruri undu na ukururi undu makanyua gikombe kimwe kia miti na ku tene kuhona na nduraririkana uri ohonanagia uri wakwaire mwiri ucio uri wakumbire no ri ukui ari o guku ndari kunene Bwana asifiwe mutumia ucio hindi ya aigire mwana ucio kanyumba-ini ka mahoya agitengera kuri Elisha hindi ya onire mutumia ndaramurekia akenengere Gehazi ruthanju na akimwira tengera uthiage mbere waica kanyumba ka mutumia ucio aroiga mwana ni ekuhona athire na ruthanju akiigirira mwana no mwana ndeki atia ndokirire tondu utungata wa Elisha ndwari thiini wa ruthanju wari thiini wa Elisha na mundu ni agirire kumenya atiriri athuri ni mari boundary ciao mutungatiri ni ari boundary yake na evangelist ni ari boundary yake ni ari wira wake wathani arogocwo Bwana asifiwe ono ngegeria kuruta wira wa mutungatiri Bwana asifiwe tungirehe taithi haho hoere taithi ukuruta wira wa tuhu muno tondu wetu yo hoyagira taithi wathani arogocwo ona tungikurehere taithi utari mwamure utari mutungatiri no wira wa tuhu tondu taithi hoyagirwo no mutungatiri Bwana asifiwe wira ni mugayane na Gehazi ona tengera wira warike mugayane akigirira mwana ruthanju akiuga mwana ndaneka atia ndanokira Elisha akiaica kanyumba akihoera mwana uria akimuhoera akigua urugari no wambiriria gwika atia guka Bwana asifiwe agithie na mbere kumuhoera kiugo kia Ngai kioiga agiathimura maita ke mugwanja athimura maita mugwanja Elisha akira mutumia oya muruguo ndiragukwira atiriri kiu gikuite na tone jo mutungatiri ni ukuhoera tutano ima haha kiu gikuite ndenda ugitware thiini wa kanyumba ka mahoya na njira ya witikio na twagitwara kanyumba-ini kau ka mahoya na njira ya witikio ukiuma kanitha uyu ndukuma tuhu tondu gikwambiriria kugia na urugari Bwana asifiwe na weterere kinya ria thimura ria mugwanja Bwana asifiwe
ukuri andu matetagirira ria thimura ria mugwanja. Bwana asifiwe. Wambagiriria ukona rasta ni enja ukamenya riu ni ria thimura riake ria mbere. Ukona ni ambiriria kuinuka ukamenya riu ni ria thimura riake ria keri. Mwathani arogocwo. Ndiwe kirio hoeire ka kirio rugari-ini kana ni kiambiriria gwa thimura ria mbere kana ni ria mugwanja kana ni ria kaigana. Eterera Ngai arikie wira. Bwana asifiwe. Tero cio muriganitie eterera Ngai arikie wira. To kiria kiratutanga tutireterera Ngai arikie wira. Turaterera Ngai arute wira. Tugacoka tukawoya twaigua ria thimura ria mbere tukoigaca handu haha ni njetereire Ngai muno. Wakiambiriria guthi haha na haria hangi na haria hangi na haria hangi na haria hangi gatagati-ini ka ndeto korirwo. Bwana asifiwe. Wagitwarwo thibitari no ugathie no ugathie ringi ugathie ringi to ni uremirwo ni gweterera Ngai na ni wagire kwihoka Ngai nyumba-ini ya Ngai. Tukaga kuhoya Ngai uria mwene hinya wothe, Ngai uria wikaga, Ngai uria hingagia, Ngai uria watumbire, Ngai uria ui ciega citu ciothe. Bwana asifiwe. Amureciria gwikiga Ngai atoi. Bwana asifiwe. Akone kugurwira Ngai, akone pressure Ngai. Daudi kiria kiamuturirie oigire nie ndigukua no ni gutura ngutura nigetha ng'anage mawiko ma Jehova. Kiria waragia na confession iria confessaga na kanua gaku o hau oguo roiga oguo maundu meguikara. Bwana asifiwe. Aikiorona andu marakinya handu ndwari cia neneha tondu Ngai wake wega akerwo kumburi utarutite athi akaruta akona ndwari no iraneneha. Bwana asifiwe. Akerwo riu nikina ningi agathi akaruta akona maundu no matirathi wega ningi akerwo na guku agathie kuo. Bwana asifiwe. Ngai uria tuhoyaga ni Ngai wa irima ciothe, to Ngai wa Kirinyaga, ni Ngai wa irima ciothe na ni aiguaga. Bwana asifiwe. Ngai uria tuhoyaga ni aiguaga. Ndika no woete maundu maku gatwara kanyumba-ini ka mahoya. Bwana asifiwe. Ni hindi ona mutumia wakwa ne guku akiraga akaga ku understand nie tondu ngiona maundu matirathi wega na nyona maundu matirathi uria ndirenda ndimoyaga mothe ngatwara kanyumba gake ka mahoya. Akinjuragia ureciriria atia kamwira nie ndiri undu ndireciria. Bwana asifiwe. We urona atia kamwira ona hati undu nyonete nie no arenda kuona ngoro yakwa ndireciria atia maundu macio no maundu macio ni ndimatwarire kanyumba gake ka mahoya. Ngeterera ria thimura ria mbere ria keri kinya ria mugwanja akanjiriria kunjira na Ngai ni atwikira kaundu. Bwana asifiwe. No ni tondu ni njoire kaundu kau ndagatwara ki nyumba-ini ya mahoya. Na ni wega umenye kiria we hoyagira kiria we wanahoera niwe wina jukumu ya gugituria. Agikorwo muthuri waku ndari na murigo wa kuhoera kindu kuu ona angika atia kana atia wira ucio ndangiumenya. Ni wega kumenyaga giki nikio Ngai ahete reke ndikihoere, giki nikio Ngai ahete ni ngugituria tondu nikio Ngai ahete na ni ngukimenyerera. Bwana asifiwe. Na ikio andu aingi moigaga ati mundu ehera mawira make matithiaga wega tondu we niwe waheirwo na niwe uwi uria meranaga naki na Ngai ucio ngi ndoi. Bwana asifiwe. No muthuri aranyita mwana akamutwarira nyina na niki akera nyina mwana ni arwara oya. Bwana asifiwe. Andu aingi hindi ria maikirio ciana kwanza atumia magia na stress nyingi muno. Bwana asifiwe. Ati uyu ni urona uria anyuite bangi. Bwana asifiwe. Oya utware kanyumba gake ka mahoya.
Nuona uyu uria mwarigu atwikire maraya oya twara kanyumba ka mahoya. Nuona maundu uria mathukire oya twara kanyumba ka mahoya. Ni tondu no hari Ngai maundu maitu magagirira. Oya Bwana asifiwe. Akio ndoiga ngirikia to mutungatiririe kumuhoera. Oya ndio kana wambiriria kuoya. Oya twara kanyumba-ini ka mahoya. Na mukaririkanaga ugithoma hau kianda to ni kurikia ndirenda kurikia. Ugithoma hau kianda hena mutumia warugire iruga na rugagira ariyo anabii nake mundu ungi agithia agitua runyeni rutari rwega agioka akirurehe nyungu-ini iyo. Mutumia ucio ndambiririe rugano nurehire runyeni no tuire niki giguthiaga na mbere. Athire kuri Elisha akimwira nyungu-ini no hena gikuo. Nake Elisha agikorekire nyungu githira gikuo. Bwana asifiwe. Shaitani no aihingisha. Riu kana rwona andu mahingisha nite nyumba. Bwana asifiwe. Makahingisha na kaundu gatariho. Ukoragia niki turorania ona nduramenya to shaitani ni ukirikia runyeni. Ona kiiko gikio runyeni twara hari Ngai. Riu kana muri muona kiiko gikitio runyeni. Bwana asifiwe. Ukona ni ona irio ciake ndigũcoka kuria no runyeni ruikirio na maikarite nake miaka 30. Bwana asifiwe. Kona mundu ucio ni aguruka no shaitani ni ikia runyeni. Bwana asifiwe. Oya kiiko gatwara kuri Ngai. Bwana asifiwe. Mwanake umwe turaragia nake ajira nie mutumia ucio tutigikara nake ringi niki ni ndiramenyire ni githaria ngikimwakijira uri urekire atia ndirakioire ungi ngimuri atiriri ucio roire ri ahana atia ni mwega muno turakeragia arajira ona na ihinya ramwira ona agitharitie maita maingi gukira waku tondu icio ti ciaku. Mwathani arogocwo. Ajuria kawanjoka nako ini hinya katakirwo ciarite nduthiugire ciaku ndutige urimu. Mwathani arogocwo. Ajira aganegua. Bwana asifiwe. Tondu shaitani ekiria runyeni ate ciana ciake agira wina inya ndurona urimu. Bwana asifiwe. Kijira ni ndokira. Bwana asifiwe. Na ni aragirire muka agana ni kwenio ndahenetio. Bwana asifiwe. Tondu shaitani yokaga gaikia kiiko runyeni. Ona kanitha toyo shaitani no aikie karunyeni gake mwage kuigua. Bwana asifiwe. Hindi ya shaitani yoka na maundu maharagana na maundu mathuka ni kuri Ngai uria tutwaragira maundu maitu. No reke kinya andu aitura, no reke kinya andu anyu, no reke kinya andu aria makurigicĩirie mamenye ni kuri Ngai utwaragira mathina maku. Bwana asifiwe. Kuri moe kuria mundu ndaiguire. Bwana asifiwe. Ndaiguire ati mwarigu ena nda na we wa kanitha arenda gucinura ati we wa matha na riu oka kunyua cai na mwarigu wagirire kumuria kari ndiramuhirire ihu tondu oka ndundehere ule ramuhiri ni itakiui. Bwana asifiwe. Tondu riu arenda gwikira thina akwendeto igwike atia iguthinie hindi ria maundu maritu hatwaragira Jesu. Na no ukorwo kuri mutino munene muno ukorwo wi kanitha no ukorwo tuire kanitha no ukorwo tuire nyumba ya Ngai na ndui haria wagirire gutwara mathina maku. Rugama ituhoe. Mwathani ndukioya andu aya moko-ini maku. Ni njui ndariria andu mana kuhoya na ringi ciana ikarema na maundu makarituha. Ni njui ndariria andu mararora maundu mao makona mamwe na makuite na mathirite. Ona ni njui ndariria andu meritwo maundu maingi ni ndagitari na makarigwo mekuga atia.
ndamarĩria ndamera kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte na kĩrĩa gĩothe kĩrorete gũkua makũrehere. Na tondũ ndũrĩ wanjonora na ndũire ndĩ ndungata yaku, andũ aya makĩrehe kĩrĩa gĩkuĩte na makĩrehe maũndũ mao marĩa marathira mbere yaku, ũririkane maũndũ macio nĩwe wamaheire, ciana icio nĩwe wamaheire, mawĩra macio nĩwe wamaheire, ihiko icio nĩwe wamaheire, ona mĩĩrĩ ĩno mena nĩwe wamaheire. Rĩu kĩoya ikinya we Ngai mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre gwĩka andũ a maũndũ manene, na angĩkorwo kwĩ mehia mangĩgiria Ngai wa matu-inĩ ũtũrathime, wĩtĩkĩre gũtũrekera. Ona nĩ kũngĩkorwo kwĩna mehia mangĩgiria ũndathime, ũndekere. Ndoka mbere yaku na ndarehe andũ aya, njũĩ kũrĩ ũrĩa ũgũtwĩka. Maitwarwo mbere yaku nĩ mũtungatĩri, wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya, ona twĩtĩkia. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona Tũteithie Mwathani gũkũhoyaga, tũteithie kũreha mathĩna maitũ kũrĩ we. Nĩ tondũ Mwathani werire arutwo mahoyage matagũtigithĩria, ona matikanae kũnoga nĩ kũhoya. Na kwoguo Ithe witũ wa igũrũ, rĩrĩa twoka kũrĩ we, nĩ twahoya ũgatũigua, ũgatũhingũrĩra matũ maku. Na andũ aya othe aku, Mũthamaki Ngai, twahoya moritũ marĩa mothe mangĩkorwo menamo makuĩte Ngai, twamarehe kanyũmba-inĩ ka mahoya. Twahoya Mwathani woe moritũ maitũ mothe marĩa twĩnamo thĩinĩ wa mĩciĩ, marĩa Jehova Ngai kwagĩte thayũ, gũkagĩa ngarari na gũkaga kũiguana. Twarehe mathĩna macio kũrĩ we, nĩgetha ũtũthondekere mĩciĩ. Kũrĩa Mwathani kũgĩte thĩna mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, gũkagĩa moritũ, gũkaga njĩra, Mwathani twarehe mathaithana macio kanyũmba-inĩ kau ka mahoya, nĩgetha Mwathani ũtũiguĩrĩre tha. Tondũ Mwathani Jehova Ngai, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe rĩũrĩro ritũ, we nĩwe Mwathani, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhota gũthiĩ. Tondũ kũrĩa kũngĩ tũngĩthiĩ Ngai nĩ kũhenio na nĩ kũhũthĩrwo ũũru, ona nĩ kũnyarirwo. No tuoka kũrĩ we Ngai nĩ tũkuona kĩhonia. Na kwoguo nĩ twagũthaitha ũguo watwarĩria na kiugo gĩaku ũmũthĩ, tũigue Jehova Ngai, no tũmanyamarũre kuma kwĩ ũũru wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Nĩ tũikare thĩ. Ngai witũ nĩ wa mũbango na nĩ arĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Tondũ rĩrĩa tũraragia na mũrũ wa Ithe witũ, tũtinerana tũkũhunjia ũhoro ũkoniĩ kĩ. No niĩ nĩ niĩ ngwaragia kũhunjagia Gĩthweri na Gĩthũngũ, nake nĩwe wahunjia Gĩkũyũ, na tũtirĩkanĩire, na message nĩ ĩmwe. It is the same message. I'm telling you for free. Tondũ ũhoro ũrĩa nyuma naguo Gĩthweri na Gĩthũngũ, kũmeraga we fight to pray, na tũũkĩrĩre kũgonderera, na tũcarie ũthingu nĩgetha Ngai atũigue, na tũkagĩaga na handũ keheri. Na ngũmeheaga ũhoro ũrĩa Danieli athiaga karumu-inĩ gake, ngwĩciria nĩ bedroom yake, akahingũra ndirica akarora kĩrĩma-inĩ akahora hau he woika. Message ũyũ githĩ toyo. Kwoguo Ngai witũ nĩ arenda tũgatwaragĩra Ngai mathĩna maitũ. Tũronire mũndũ ũngĩ mĩeri 2 mĩthiru aratwara mathĩna make kwĩ mũndũ amũmotage maguta, akamũmota nginya kũngĩ tũkarigwo kũu onakuo no kũhakagwo maguta.
atĩ rĩu kũu nĩkuo atwarire mathĩna make. Ngai witũ atũteithie mathĩna maitũ tũgatwaraga kanyũmba ka mahoya na tũgakorwo nako kanyũmba kau, ũgakorwo na handũ harĩa ũcemanagia na Ngai waku. Praise the Lord. Ndeto nĩ njega, Ngai arokũrathima na arogwĩka wega nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo. Kahinda gaka nĩ tũkũhotha nĩgetha twĩhothe tũkĩharagĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Gathandũkũ gaka ka mũhothi kena marima merĩ na kagĩrĩirwo gũkorwo arĩa mwe mwena ũyũ hena karima kao na arĩa me mwena ũyũ karima kao, na tũtigatindĩkane haha tũgĩũka, tũrĩambagĩrĩria harĩa thutha, arĩa me thutha magoka maumĩte mũbaũ wa thutha wauma ũyũ ũngĩ ũkarũmĩrĩra ũguo, twarũmĩrĩra ũgatiga gũcokera haha, tondũ rĩu haha nĩho andũ marokĩrĩra, rĩu wacokera haha nĩ ũratũhĩngĩca. Kwoguo tũgoka, arĩa me mwena ũyũ magoka magacoka ũguo, na arĩa me mwena ũyũ magoka magacoka ũguo. Ũguo twarĩkia yothe na wacio marũmĩrĩre na acio angĩ marũmĩrĩre nayo ũguo. Kwoguo ithuothe tũrahotha tũgĩthiaga na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega. Kwaya makorwo mũgĩtũinithia nyĩmbo, na hĩndĩ ĩyo tũrahotha tũkorwo nĩ tũraharĩria ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ. Nĩ harĩ ũmwe witũ tũramũkĩra gĩathĩ ũmũthĩ, nĩ kũmũria oke, ũrĩa tũrarĩtie nake. Karibu kahaha. Mũtumia ũcio nĩ mũmũĩ? Okay. Nĩ arĩtie na niĩ na akanjũria ndĩmũcokie gĩathĩ, na ngona ndirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kũmũcokia thĩinĩ wa gĩathĩ, na kwoguo no ngũmũria nĩ mũkwenda gũcoka kũnyitanĩra nake thĩinĩ wa gĩathĩ? Thank you. Hana mwĩhaki na hinya ũrĩa hetwo nĩ mũbishofu wakwa Right Reverend Charles Muturi wa Diocese ya Mount Kenya South. Nĩ ndakwamũkĩra ũcoke thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa theru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe ũtwĩtaga thĩinĩ wa ngwatanĩro yaku na thĩinĩ wa nyũmba yaku, twĩ ciana ciaku, na kwoguo Mwathani tũgĩthiĩ na mbere kũgĩa na ngwatanĩro theru hamwe na ndungata ĩno yaku, twahoya ũtũhe ũrũmwe, ũtũhe kwendana, ũtũhe ũhoro wa gũgwĩtigĩra twĩ hamwe, ũmũheage gĩkeno rĩrĩa aragũtungatĩra, ona rĩrĩa Mwathani aranyitanĩra hamwe na ithuĩ, no mũheage hinya nĩgetha gũtungatagĩra na wĩhokeku. Na rĩu ningĩ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kwaya tũrũgame ithuothe tũhothe tũrũgamĩte. Kwahoteka atĩa niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ nĩ angwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo, nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire, nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire.
twakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie kuo Ngai ũndathime ũnjaramĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na uwe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathime rathimo rĩngĩ. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia gũkũrehere nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ tiga nĩwe Mwathani tũtingĩciona, na rĩu twaciruta na ngoro citũ ikenete na tũkahoya wĩra waku Mwathani ũthiĩ na mbere kũũrathima, na nĩ twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega gũtuongerera ingĩ nyingĩ, ona ũrathime mĩhuko itũ Ngai nĩgetha ĩkaihũra na ũtwehererie gũtũrĩka kwa mĩhuko, nĩgetha kĩrĩa Mwathani watũrathima nakĩo gĩgatũteithia, narĩo rĩtwa rĩaku rĩkagocwo rĩrĩa Mwathani mĩtũrĩre itũ ĩgũcangarara na ĩkonania atĩ twĩ ciana ciaku, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Tũikare ithĩ. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati therũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mwerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Gwĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria, rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩtwĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru, nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamarikana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wamo ndũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, ithe witũ ihũrwo nĩ tha mũno, tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagĩre mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mamwĩhokete nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Tathikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩire arĩa mekwerekera kũrĩ we na manati therũ. Ũkai kũrĩ inyuĩ othe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie eya. Ningĩ tathikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩtũgũcira na igũrũ kwĩ Mwathani, nĩtũgathei Ngai Mwathani witũ, nĩkwagĩrĩire nĩ wega gwĩka ũguo. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ, we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩkwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca tũgĩkumia rĩtwa rĩaku rĩega, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru
Mwathani Ngai munene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo ũnene waku. Ũrogocwo we Mwathani wa igũrũ mũno. Amen. Tũtingĩeta tũhoe twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩ mwĩrĩ wa Mũrũ mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa oigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru, atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkio indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mwonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mwĩ kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ waganu. kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩra igĩkĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mũici wa bani Riono Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩanĩtwo nĩ ũndũ waku. Kaunyue gaka gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, na ũmũnyuage wĩna ngatho. Karibuni sana. Gucagia Jesũ, gucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku.
iguru Rĩĩtwa rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ tũhe mũthĩi cia ũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Pentecost, koguo rekei tuge kũgocwo, twĩkĩrĩrwo harĩa kũgocwo nĩgetha tuge twĩ hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ. Andũ nao maiguane, nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũtuĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku. We Mwathani Ngai, mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mahia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha, nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Amen. Nĩ ngũria ihinda rĩrĩ tũheo matangatho maanĩrĩra marĩa twĩ namo, koguo nĩ tũgwĩta Hana nĩgetha atuhe matangatho macio nĩgetha tũhote kũinũka. God is good. Ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, njĩtagwo Warira wa Wambui, na Mwathani nĩ ahonoketie gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa megũkorwo kuo matariĩ ũũ: mũthenya wa Jumaine nĩ tũraririkanio gũgoka service ya One Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizens mũthenya wa rũciũ mũgathoma kwa Grace Jerry wa Buthia kana nyina wa Keni kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo mũririkanio na arĩa matanoka atĩ nĩ mũgathoma rũciũ kwambĩrĩria thaa 3. Nao atumia othe mũgathoma o kũu kwa Grace Jerry wa Buthia mũthenya wa rũciũ kwambĩrĩria thaa 8. Na nĩ mũrahoyo nĩ chairĩndĩ atumia othe mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Gũcokia ngatho Caroline wa Njiko Njung'e nĩ macoketie ngatho ithuĩ nyũmba ya Joseph Njung'e kana Kajuma, twamũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ harambĩ-inĩ ya mwana witũ Caroline wa Njiko Njung'e na mũkĩrutĩra na wendo mũnene. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ũndũ wa celebrations ici ciĩkuo cia diocese, kwĩna walk ĩthondeketwo ya ciana ciothe cia Archdiconary ya Kavete, na koguo nĩ gũgakorwo na walk ya ciana mweri 29 mweri wa gatandatũ, na walk ĩyo ĩkambĩrĩria cukuru-inĩ witũ wa Ndũrarua, na ciana nĩ tũgũkorwo tũgĩcihe kandi iria irutĩtwo nĩ ũndũ wa walk ĩyo, na nĩ tũrahoya mũmateithĩrĩrie o kĩrĩa mũndũ ekuona, na nĩgetha tũgakĩnyitanĩra na Archdiconary hĩndĩ ĩyo mweri 29 mweri wa gatandatũ. Nĩ tũramenyithio nĩ gĩkundi gitũ gĩa yuthi atĩ nĩ gũgakorwo na mũthenya wa sports day, mũthenya wa mathako mweri 25 nĩ juma ĩno ĩrorete kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa ACK St Mark's Ndũrarua kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kwĩna mathako matiganĩte, volleyball, football igakorwo igĩcindana, na chairman wa Kayo Ken nĩ arahoya angĩkorwo no wende kũmateithĩrĩria na gũthaka mathako macio no ũmwarĩrie na nĩgetha agũtarĩrie ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na kwĩharĩrio mũthenya ũcio wa Juma. Twĩna ngatho tũcokeirio ithuĩ famĩlĩ ya mũtigairĩ Triza wa Irimũ Njenga
tukwenda kumucokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ gũtũhe indo cianyu, mahoya manyu, ona gũtũcerera kũrĩa gwitũ mũthure. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa ũguo mũratũnyitĩrĩire. Handũ-inĩ ha family nĩ Kennedy Njenga. Twĩna imenyithia cia ikuũ cigana ũna na nĩ ngũcithoma ũrĩa ciandĩkĩtwo. Family ya mũtigaire Edward Kamanu Kariuki nĩ ramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Teddy Kariuki Kamanu kĩrĩa kĩronekanĩire kũrĩa US America mũthenya wa Aramithi mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Gathangari hakuhĩ na kanitha wa ACK St John's Mwemuto kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa mahoya na kũmũrehe mũciĩ gũkũ Kenya. Nĩ mũkũmenyithio mĩbango ya mathiko thutha-inĩ. Nĩ mũrahoyo mũnyitanĩre nao mahoya na tukamenyithio ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Mwemuto namba 766. Handũ-inĩ ha family nĩ Jane Kamanu na ũrĩa twĩrirwo nĩ mũtungatĩri nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kuo mũthĩ thaa 9. Family ya mũtigaire Peter Buthia Karanja nĩ ramũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Jerry Buthia kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine mweri 14. Mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Gaciĩ mũthenya wa Jumatano mweri 25 mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Service ya mahoya ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Acoke mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũgũnda-inĩ Gathangari. Andũ a mũciĩ na arata nĩ maracemania gwake Gathangari o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 na tũririkane ona kũu no tũgũthoma ũmũthĩ thaa 9. Handũ-inĩ ha family nĩ Rĩrinda Ken Kamau. Ithuĩ family ya Andrew Ruo Gĩkonyo twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Andrew Ruo Gĩkonyo kĩrĩa kĩronekanire Juma mweri 18 nĩ ira na ararĩ mũthuri wa Sera wa Jikuruo. Nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Gathiga hakuhĩ na Kavuri nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Nĩ mũkũrio mũnyitanĩre na family ĩyo mathiko mũkũmenyithio thutha-inĩ. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga namba 934. Handũ-inĩ ha family nĩ Andrew Ruo Ngũgĩ. Kĩa mũico nakĩo ithuĩ family ya Francis Gĩkonyo Thirũ kana ithe wa Waithĩra kana Kĩano hamwe na committee members nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ gĩa Francis Gĩkonyo Thirũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi mweri 15 thutha wa ndwari ya ihinda. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga namba 1821. Twamũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩa gwitũ Ithanga A gĩthomo-inĩ kĩa macakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Juma mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ na service ya mathiko ĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa ACK Emmanuel Church Kĩviko. Ngai aromũrathima. Nĩ niĩ handũ-inĩ ha family David Karanja wa Thandi. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Mũgĩe na kiumia kĩega. Thank you. Tũrũgame na igũrũ rĩu tũrĩkie ibada. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũtongorie na mũrũmbũyagie o mũthenya. Ngai ũcio mũikaragie. Rĩu mũkiumagara amũtongorie na amwarĩrie ũtheri wake. Mwĩ mĩciĩ kwanyu amũikaragia akamũhe ũhoreri na thayũ na gĩkeno. Ngai ũcio amũrorage mũthenya ona ũtukũ na acemanagie na mabataro ma ngoro cianyu. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmwendete onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene.
kurathimira wira wa moko makwa na uhe gitumi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro roriai ngoro cianyu na igũrũ gĩthiĩ rĩu wega mũgatungatĩre Ngai na Ngai ũcio aromũhe gĩkeno. God bless you so much. Ajo amothamaki inagai mogethie ganagai maojo mamohonokia wanyu nekwagai togothie toinoke koigoro togakenanireko Kiria gatumire twihoke mwathani nokio gatuma we utangi tusonora